Kiharo-inĩ kia Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Narok, andũ arĩa marĩ na wathe macemanĩtie arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mambura maya ma Easter. Mambura-inĩ maya arĩa marekinyĩtie maratugwo na mask na indo mĩthemba ĩtiganĩte cia kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao kuma kũrĩ andũ a wendi mwega kaunti-inĩ ĩno. Tũkire gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa kũriũka kwa Kristo hamwe na andũ arĩa maikaraga na disabilities, na tũkĩte gũkũ kũma encourage nĩ tondũ nĩ tũĩ ũguo nĩguo Ngai endaga. Yokĩte ũmũthĩ gũkorwo ĩgĩkenanĩra na ithuĩ, kũrĩa na ithuĩ, ĩgatũhe gĩa kũrĩa, ona ĩgatũhe gĩa kũrĩa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Ũndũ wa mbere kuga Ngai amarathime na mongerere. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga nĩ ihinda a Kenya manyitanĩrĩre kumana na mathĩna maingĩ marĩa andũ maragerera mahinda-inĩ maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. And I believe as much as coronavirus has affected the lives of people, we can also impact the lives of people. Because it's a high time that we don't just sit back at home. If you have something to share, it is good that you share. Thirikari ĩrahinyĩrĩrio ĩtĩkĩre kwambĩrĩria mũtaratara wa kũheanaga mask matũũra-inĩ na nĩguo andũ mahote gũikaraga hĩndĩ ciothe mehumbĩte kanua na maniũrũ, kuona ti aingĩ marahota kwĩgũrĩra cia gũcenjanagia. Pata shida dogo moja, Mungu anakumbuka tu kuna wema moja ambao ulifanya siku moja ukamsaidia mtu wake ambaye alikuwa na shida. Siku ya leo tumekula, tumekunywa, ni siku ya Easter. Na mbarikiwe sana na Mungu. Gĩkundi gĩkĩ no kĩrahinyĩrĩria arĩa othe marĩ na wathe marũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo megitĩre kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.